Kwa ihinda iraya aikari a thikimu ya Mwea makoretwo makinyotera itua rĩa gũtuithania ngucanio ya mũgũnda wa eka 44,000 kuria metaga muciĩ makiuga mehatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mũgũnda ũyũ magĩkwĩra kwĩna itang'a iramereria mata. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa maratanyĩte nĩ wa gwetha kĩhonia o ta mũtugo ũraringire ihiga nĩ kwaga kũiguana thutha wao kuga kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa maabitha a thirikari ya kaunti makĩenda maabitha a thirikari nene gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ĩno. Haitawezekana wale watu wa county government walioleta huyo mzozo kwa hiyo mgawa iligawa huko Mwea settlement scheme wawe ndio wanakalia hiyo jambo chini na hata kuisuluhisha. Haitawezekana. Sasa uoga wetu ni kwamba wale ambao walifanya hapa county mpaka ikakua na ikawa na dosari wakati wa kugawa shamba, bado wao ndio tumerudishwa kwao tena. Sisi tulikuwa tunauliza na ndivyo tumefanya na ndivyo tumesema tukiwa katika mkutano. Tumesema wale officials, wale wakubwa, wale wako national pia waje tuwe pamoja nao. Waje tuwaulize maswali ili tujue sisi majina yetu, sisi mashamba yetu yalienda wapi. Na nicho gitumi tuli ava tukiereithia tukiuga no atuvoe twi tuli Aikari a Mwea scheme no atuvoe thirikari yo yatuite undu ucio itua riu ria atua muthenya mu tariki citore tugakoa tariki 26 mweri wa kenda igakorwa atongoria acio anene acio monte magakorwa mari ava nigetha mavote gutugwatania tuonekana no atutetheke tondu thio tutikwa turi mbara na mundu. Aikari aya maugite matingĩenda thithino yao yurire utuhu kuona matire na gwa kuhunduka amu matuete gũkũimathĩrwo na mĩciĩ yao. Mari na kasumbe yo ya gukorwo maraigua tu mugunda tawi wao ta ithio tutari handu riu nakuo gutingĩkĩhotekeka tondu gutiri kũngĩ tũngĩta muciĩ nikuo tuikaraga nikuo turereire nikuo ciana citũ ikurĩire nikuo tuguranĩire nikuo tuthikĩte mababa maitũ na maguka maitũ nikuo mathikĩtwo kũu nikuo twĩtaga muciĩ. Riu ri tũgĩũkĩte twarĩrĩrie tondu kũrĩ andũ manyitanire magĩthondeka njĩra iria mathondekire nacio no koni cia rungu rwa maĩ makĩgĩa na title deeds. Ona gũkĩrĩ ũguo wakiri ũrĩa marũgamĩrĩire John Haminwa augĩte na gũtuĩka kayũ ka mũingĩ nĩ karagithio kĩene na ũritũ gatiba ĩna mĩthingi ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto. If you read the Kenyan constitution, is very clear. A Kenyan can live anywhere in Kenya. He is not confined to only the land of his own tribe or ancestral land at all. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.